yaku muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inooro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Hewa togori irie Musa no haha kanitha-ini wa Kimuri kia Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kimuri kia Inooro. Na niĩ Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inooro. Utheru na uthaka ni undu wa gwĩtĩĩra. Ngiaria ciĩgiĩ sunscreen, atumia na airĩtu marĩ ikinya mbere ya arũme. No nĩ wega twĩrane ma atĩ ngothi nĩ ngothi, ĩrĩ ya mũndũrũme kana ĩrĩ ya mũndũ wa nja. Sunscreen ya 30+ SPF nĩ njega ĩhakĩtwo handũ hothe harĩa hangĩkinyĩrwo nĩ mĩrũri ya riũa na ti hahumbĩre. Ũguo nĩ ta kuga ũthiũ, ngingo, moko, magũrũ, na ndũkae gũkorwo ũgĩtuĩka atĩ ndũnamĩhũthĩra atĩ tondũ wĩ mũndũ mũrũme. Utheru na uthaka ni undu wa gwĩtĩĩra. Wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhi nawe nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ni na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni njĩtagwo Bwana wa Inooro. Ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani, nĩ andeithĩtie, nĩ amenyereire, nĩ anyonekanĩire, nĩ ahotanĩire, ona ningĩ akanũmbũia maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na karibu sana nĩgetha tũtwarane kwerwo atĩa gũikaire atĩa riũa kũngĩ heho kũngĩ matu kũngĩ mbura na maũndũ-inĩ marĩ mothe twĩ muoyo. Na nĩkĩo tũgũcokeria Ngai ngatho na tũmwĩre nĩ wega nĩ tondũ nĩ atwenda, nĩ tondũ nĩ atũrũmbũyagia. Ũka tũigue igũrũ rĩa rĩroiga ona nĩ hareragwo ũka kwĩ Jesu ndũkarege, ũka ũmũthĩ ũmwĩtĩkie tondũ arĩ haha Jesu mwene nake kuga njũĩ hana ithuĩ na nĩ ũkorwo agĩtwarĩria na gũtũmĩrĩria na gũtwĩkĩra hinya. Wĩkarĩbũ mũno tũtwarane tũmanĩrĩrie twĩkĩrane hinya ona ningĩ twĩhoke Mwathani na twĩtĩkie Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na kumwihoka muno makiria na muno ndoka ukuririkania uhoro wa gwitikio tegugũhagũa gwitikia ona gutari uria gutari gwitikia ona wikuritu gwitikia ona wina kihana maithori gwitikia ona uhinyiririkite gwitikia ona utahitwo indo ciaku gwitikia ona maundu maku mathirite gwitikia Ngai ona mucii waku uthirite gwitikia Ngai ona ni tondu ha maundu maria mangi uhagite ukamwitikia o kumwitikia muno makiria na ni tondu ringi na ringi ni tuhovanagirio ni maundu magaturituhira bareke ha bareka ikarura maundu makarituha kurituha muno makiria no ni atiriri
arĩ na ariũ ithe witũ nĩ wega gũthikagĩrĩria kuma kwĩ Mwathani, nĩ wega kwĩhokaga Mwathani, nĩ wega gwetagĩrĩra Mwathani, na rĩrĩa kwarũra na rĩrĩa kweho, na rĩrĩa ndaigua mũtũrĩre ũnditũhĩire nyumagĩrĩrio mũno na ngaguthũkio harĩa ibuku-inĩ rĩa Ayubu, na nĩ ũkĩmenya ũhoro wa Ayubu, maũndũ ũrĩa mambĩrĩirie, ũrĩa mathiĩte na mbere na ũrĩa maikarire thutha ũcio. Na nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Ayubu 2 nĩ ũgũkora ũhoro wa igerio rĩa wĩhokeku wa Ayubu na ũigĩrĩrĩku wa Ayubu, ona mahinda marĩa kwahanĩkire na maũndũ marĩa gwathiaga na mbere. Na ũndũ ũyũ nĩ Shaitani nĩ ũkũririkana harĩa Ayubu 1 akĩũrio nĩ Mwathani makoiga imakũriũnga thĩ, na akĩũrio kana nĩ ona mũndũ wa Ngai mwĩhokeku na mũthingu no mwĩtigĩrĩte ũgwĩtwo Ayubu, na Shaitani akĩra Mwathani tiga maũndũ maingĩ, ũngĩhutia indo ciake mũninĩre no ũmenye ndakwĩhokete na ndakwendete. Na Shaitani oria rũtha rũrũ na kĩheo akĩhutia Ayubu nginya na mĩrimũ, nginya na mahũha, kũmũninĩra ciana, kũmũninĩra indo ciake. Ona mũtumia wa Ayubu agĩũkĩrĩra Ayubu akĩmwĩra naguo twĩtĩkirie Ngai, na nĩguo Ngai atũtindĩkire, na nĩguo agũtindĩkire kota akĩmũruma ũkue. Ũngĩthoma Ayubu 2 mũhari wa 10 na wambĩrĩrie 9, hĩndĩ ĩyo mũtumia wake akĩmwĩra atĩrĩ, anga no ũgwatĩirie wĩkindĩru waku ona rĩu, ruma Ngai umanie na ũgĩkue. Nowe akĩmwĩra atĩrĩ, ũrĩ kwaria ta ũrĩa mũtumia aragia wa arĩa matarĩ mbuguĩro. Nĩ atĩa githĩ tũrĩamũkagĩra maũndũ mega guoko-inĩ kwa Ngai na tũtikanamũkĩre maũndũ moru? Thĩinĩ wa ũhoro ũcio wothe Ayubu ndaigana kũhĩtia na mĩromo yake. Ayubu no etĩkĩtie Ngai, no ehokete Ngai na manatitho. Nginya mũtumia wake akamwĩra atĩ ngoro cia andũ anja nĩ hũthũ. Mũtumia wa Ayubu amwĩrire, Ayubu nĩ tũrume Ngai, twamwĩtĩkia no gũtũgeria. Na Ayubu akĩrũgama na wĩtĩkio, nĩ tondũ mathĩna nĩ tũrĩgomanaga namo, moritũ nĩ tũrĩgomanaga namo. Ona nĩ ũrĩgomana na ũkerwo na ũkaigua andũ makĩũrĩa, na nĩguo etĩkirie Ngai rĩ, nĩguo gwake kwĩ mathĩna rĩ, nĩguo ciana ciake igĩire mathĩna rĩ, nĩguo mũciĩ wake ũgĩire mathĩna rĩ, nĩguo mũtũrĩre wake ũgĩire mathĩna. Ndonaga wĩra, ciana itirĩ wĩra, mũciĩ wake ndũhana, ona itihikaga, na nĩguo atungatire Ngai na mathĩna marĩa mangĩ maingĩ mũno makĩria. No ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, rĩngĩ na rĩngĩ no wage gũtaũkwo wĩra ũrĩa Ngai araruta behind the scenes, ũkĩgeragĩra moritũ, ũkĩgeragĩra maũndũ maritũ. Na ndoka gũkwĩra ũrekererie Mwathani arute wĩra wake mũtũrĩre-inĩ waku, ũrekererie Mwathani akũrũmbũiye, ũrekererie Mwathani akuonekanĩre, ona ũhoe Mwathani akuongerere wĩtĩkio, gĩa na wĩtĩkio ta Ayubu. Na ngũrie kĩũria kĩmwe, hĩndĩ ĩrĩa ũragerera moritũ rĩ, wĩhokaga ũ, wĩtĩkagia ũ? Hihi nĩ ũikagia moko ũkoiga nĩ warĩkania na Ngai, ũkoiga ndũkamũtungata rĩngĩ, ũkoiga na manatitherũ ona ndũkwenda ũhoro wa Ngai ũcio rĩngĩ? Ndoka gũkũũmĩrĩria, ona rĩngĩ ũgathiĩ ũgetha Ngai ng'eni, rĩngĩ ona ũgathiĩ ũgoini, ũgathiĩ kũrathĩrwo ũkĩragwo na anabii a mathara makwĩrage maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ. Ndoka gũkwĩra ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke we, ĩtĩkia Ngai ona rĩrĩa gwĩ kũritũ, ĩtĩkia Ngai ona rĩrĩa gwĩ kwega, maũndũ-inĩ marĩ mothe ĩtĩkia Ngai, nake Ngai no egũgũkĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, amen. Beni ndũng'ũ tarora gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene nĩho ndwaraga mabataro. Haleluya. Gĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani. Jesu nĩ ondehaga mateta na mabata makwange iturura. Amundu nogagio nĩ niona ingĩ gwĩta norimũ, nĩ ũyuagwo kanjokeria na ugi. Rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ, ndoka harĩwe nĩ ũnũmbũyagia. Irondoko hano gakĩrĩrĩria kũhe thayũ, ngiuma hau honetie guothe guothe. Tarora, tarora
Ũtugi wa kũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Ndingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalivari nĩguo niĩ ndũre muoyo. Ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩng'ũra na thakame, mehia mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa. Tarora, tarora, ũtugi wa kũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Tarora, tarora wone nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Thengio Ben Ndung'u gũkũ nĩ kwa Inoro, Emma Mwangi nĩ ndamuona, Josephat Kanake nĩ ndamuona, ona to ũguo ningĩ Naomi Gĩtaũ nĩ amwe me kũrĩa kwa SMS ya 22989 kũrĩa kwa X @Inoro K kana @Mũturu wa Mũiro kwa Facebook page ya Inoro FM, ũndũ ũmwe na page ya Ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũiro Blessed and Favored na Merive kũrĩa kwa YouTube. Kina Phineas Nyaga nyinyi wote asante sana. Ngai aromũrathima na mũmĩrĩrie na mwĩkĩre hinya, na nyuĩ mũragerera moritũ Ngai witũ amũririkane na family ya kazi ni wa Miriani Mburu gwĩtwo Jerry wa Mburu agwakanywa na matigĩtwo na mamu gwĩtwo Hana Jerry wa Gĩtiha. Na pore sana kũrĩ family ya Dr. Morris wa Sheke nĩ ndakuona, ona Zavashino mene ndamuona kajera pore kũrĩ family ya Josephat Mwangi gũtugwa na mũtumia wake Mĩrĩ wa Betika na mama Jerusia na Jerry Jeru Irũngũ Mũgwanja ya kũrĩa Gaturi location Cafe Village na rĩ mwana kwa wa Gaturi Catholic Church magĩe na thayũ. Ona inyuĩ mũragerera moritũ Ngai witũ aromũmĩrĩria aromũhe thayũ wake, ona ningĩ okage kũmũrora maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Ona hena kĩama gĩa Tenda Wema na kanitha wa Hũrĩ Mother of God Gĩthũrai magacaka gĩkuũ kĩa Bebe Jonema nĩ mwana wa Paul Gũcũga Ngatia na Jude na gĩthikwo rũciũ Friday mweri 19 wa kenda na hurũkio Kĩnyaitie Darasha Nyĩrĩ. Na pore sana kũrĩ family ya kana gaka na tũgĩtũra mũtũrĩre ũyũ na tũgĩthiĩ na mbere na gũikara na tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani.
mwathani aromereria andu ake aromakinyeria wega wake na monekanire na tumwihoke muno makiria maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe. Ona hena family ingi itigitwo ni Anino Ngaritho ya Thairo kuri mwana wake Janice Wambui Thairo, na maramwitaga nginya tata Joan wa Star Travel Tours, mundu gwitwo Tony Thairo, Patricia na aria poreni sana, na mwena mahoya Sade Moritu Edwanu kahinga-ini kwambiriria thaa 9 na family no magia na thau na momirerio ni mwathani. Na ni ati ringi na ringi ciugo cia kanua itiganaga, na kwe maundu mathia na mbere muturire-ini ona mangi makarigithia, na gwe ciugo twaragia na ikahinga na igakinyanira. Na ujitikirie njoe kanya gaka mahinda maya gukorwo na mutungatiri uhurukite witagwo Metropolitan Niford Kigundu, arari primate wa African Orthodox Church of Kenya. Ahurukire Sunday mweri 14 no wakuria Zabezi na nokuo kurashamanio na ni kurakorwo na ritaje St. Priscilla and Akura AOCK kidifamako. Na hena kiripu guguthakira ihaha ya mutungatiri uyu muthenya uria ndao ndeinagwo kwari Sunday ya mweri 7 mweri wa 9. Metropolitan Niford Kigundu ni okite igongona-ini riakwa riakwo ndeinwo, na uthikiririe ciugo iria aririe tathikiriria wega. That is a directive I have given. Please. Faristopoli. Niye jetagwa Metropolitan Niford Kigundu wa Magu kuma Gishugu. Na nini primate wa Nairobi na Kenya yote. Ivi tukite akauno kinyanjagi ndio kinyawari tukityo pa please tukari na ivi wa Gishugu tutiukaga pa tukite ni undu wa ndungateo twasituguciarirwa ni mudarita umuthi tondo nini guikurukandire katiforo thiku no muturire kwambata arambata wera mutigecirie kana ngoma yecirie ati ni kuhotana tondu primate ni athii ni kwambata mundu ungi na niyo muturi oya kirathimo giakwa ndingiaga kugo njukire ogugipe muturi oya kirathimo giakwa no thereme na ciugo ciaku ituĩke cia kũiguagwo rĩrĩa ũkũhunjĩria andũ. Ithuĩ African Orthodox Church of Kenya Karĩng'a na arĩa metagwo akahihia acu Ni uguo riu thank you muno. Asante sana. twĩrũmwe. Asante sana. Thank you muno. Muthuri ucio aririe ciugo icio ndaguthakira kuri mweri 7 mweri wa 9 ngiamurwo, na no waigua nginya aroiga ati ona ni akena ni kwamurwo ndungata nie ni kwambata ndirambata utungatiri-ini na kene guikuruka araikuruka matuko ni mathire nigetha ahuruke. Na riu ciugo icio ciake igikinyanira muthenya wa Sunday ya mweri 14 thiko 7 thutha wa kwaria ciugo icio, na riu ni ahurukitio ni mwathani Metropolitan Niford Kigundu, primate wa kanitha wa African Orthodox Church. Na pore kuri family yake, kuri kanitha ucio aratungataga wa Orthodox, na ni kuracemanio gwake Zabezi, na Ngai omiririe family iyo,
na kahe muoyo wa tene na tene Metropolitan Nifon Kigundu. Nĩ tondũ kwĩragwo ũhoro wona fi mũndũ nĩ arathaga maũndũ magakinyanĩra. So unfortunate atĩ mũthuri ũyũ nĩ arahurũkire na Ngai omĩrĩrie family yake na mahe thayũ, nake Metropolitan Nifon Kigundu ahurũke ũhoro. Ona tũkũringithia ta rũrũ wa Bethi wa John rwĩtagwo rĩa twendete, na ngũririkania ciugo icio ciaririo nĩ Metropolitan Nifon Kigundu. No ta ciugo irĩ thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa Ruka. Ũngĩthoma Ruka 2 thutha wa Mwathani Jesu gũciarwo, nĩ gũkora kuma mũhari wa 28 mũndũ ũgwĩtwo Simoni agĩkinya handũ akiuga rĩu Mwathani nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro niĩ ngombo yaku, thiĩ na ũhoreri. Na akiuga nĩ gũkorwo maitho makwa nĩ monete kũhonokania gwa kũrĩa wathondekeire andũ a ndũrĩrĩ, ona kũguũranĩrio kwa arĩa matarĩ Ayahudi. Arohurũka ũhoro Metropolitan Nifon Kigundu. Arĩa twendete rwĩmbo rwega mũno rwa Bethi wa John. Tũrikĩrĩte ũguo tũkĩhoyagĩra family ya Metropolitan Nifon Kigundu na arĩa angĩ othe. Ngai aromũhe thayũ. Iwana kinyando maondo makaritoha okayoro neihoru onokaigo leviki okageria kuhoya naryo igoro legakira kaigwa we motiganerie ukenda mundu akwareria narya kwire ciugo igere uhote Arĩa twendete na Metropolitan Nifon wa Kigundu
Anivon Kigondo arohuruka uhoro yari ndumiriri na ahuruke uhoro muno makiria ona wa mutonya wa Aprats ate ukanjira we mitambo-ini na pore sana ona ari othe mari kuria kare ni mararirikana uhoro ucio ndona ndumiriri nyingi muno Olivia akevazirĩco wake muthoni ndakuona Admiro King'ori wa Magumu thengio muno makiria ona Esther Muigai nema na tithero yari ndumiriri John Kehitini ndakuona Michael Jogu wa Kiviregwe Danu wa Wadu ona Irare wa Mbogo kajira mutungatĩri ũtũ Reverend Steven Maino Ebuya PCA Parish Sugar Belt Arezidabiri Irare wa Moro Jogo na Furugo wa Shira King'ori na James wa Shira wa Mung'etho Moro Aboiji Joasio Kimau Nairobi na Dr. David Maige wa Kenyatta Estate Moro the marathimo ona wa Dora wa kuria Kangemi na mundu gwetwo Philip Kama wa kuria Zima ithuothe tuthi na mbere na kwihoka Ngai na gwitikia Ngai na kwirekereria kwi Mwathani ni tondu no kaga na karumbuia handu wake na muno kwihariria ni tondu gutire uwi muthenya gutire uwi ihinda ni guikara twihariirie na twithagathagite muno makiria ona toguo ningi gwetagirira Mwathani tuteguthethuka tondu ni okaga na turagwo tuikare wega na tuture wega no igwire ona horo wa Ayubu ona agerio na kiwe nderumeire Mwathani na Ngai akiruta ni ambete akarutira wira wa Ayubu shaitani na Ngai akionania na Ayubu ona akirugama nginya ndagika ya muthia na Mwathani ona kwarura thindi akwehire muno na ukigia na uhoro wa mundu kweherera uhoro ria thitwo ni Mwathani na ukigia mehia na mundu akiingatwo mugunda wa Edeni Ngai nowe waiguire tha Jesu agiuka agikua na agicokia mundu mugunda-ini mana tithero tumirigo tuothe tutitikite twa mehia twa maundu matiganite murata ni Jesu na ni atukoraga na gaturumbuia Mathayo 11 mweri wa 28 turagoka inyuothe anogu na mutitikite mirigo meritu na ningumuhurukia Ngai twaire Mwathani mirigo yothe meritu nake atuteithie kana tiguo kamurigo kava ine tuone Steve Ng'ethe no rigenero borwa staneri Njoroge kamurigo ne kamehia ucio murata nake ni Jesu agorire ndimugwire akinjaura akinjira ni ekundeithia ageithĩrio PCA Upendo kuria Baraka Parish nikuo ngahunjia muthenya wa Sunday kuria kwa mutungatĩri Muthui na njoke heane gĩathĩ wabarikiwe sana nake tuithie ithuothe rĩu rũrũ Thikĩrĩria inde muhe ũhoro wa mũrata wangorire ngĩgiĩka na kamũrigo akĩnjĩra nĩekundeithia arata kwarĩ thĩna mũnene naguo mũrigo warĩ mũritũ ona ningĩ nĩkwairĩte na iratũ itianjiganaga mũigwe kamũrigo nĩ kamehia ucio mũrata nake nĩ Jesu wangorire ndĩmũgwĩre nĩ mũrigo akĩnjaũra tuine kamũrigo nĩ kamehia ucio mũrata nake nĩ Jesu wangorire ndĩmũgwĩre nĩ mũrigo akĩnjaũra thĩinĩ wa kĩondo kĩu kĩa mehia ndabokerete wairu na njũkũ mwĩtĩo na ũmang'a na kĩondo gĩgatumũka hĩndĩ rĩrĩa ndakaire Jesu mũndũrũme wa rũme arĩa angĩ akĩnjĩra rehe mwana wakwa gaka nĩ kamũcukani mũigwe kamũrigo nĩ kamehia ucio mũrata nake nĩ Jesu wangorire ndĩmũgwĩre nĩ mũrigo akĩnjaũra tuine kamũrigo nĩ kamehia ucio mũrata nake nĩ Jesu wangorire ndĩmũgwĩre nĩ mũrigo akĩnjaũra rĩrĩa ndakomeirwo nĩ mũrigo hau mũtaro-inĩ wa Maria kĩguo kĩa njohi ona thigara nĩ ndaiguaga ikĩnjita
rorua na gĩcoro kĩa mehia ciĩyũrĩte mwĩrĩ wothe Jesu akĩgucia na guoko agĩthambia na thakame yake mũigwe kamũrigo nĩ kamehia ũcio mũrata nake nĩ Jesu wangorire ndĩmũgwĩre nĩ mũrigo akĩnjaũra tũine kamũrigo nĩ kamehia ũcio mũrata nake nĩ Jesu wangorire ndĩmũgwĩre nĩ mũrigo akĩnjaũra mũigwe kamũrigo nĩ kamehia ũcio mũrata nake nĩ Jesu wangorire ndĩmũgwĩre nĩ mũrigo akĩnjaũra tũine kamũrigo nĩ kamehia ũcio mũrata nake nĩ Jesu wangorire ndĩmũgwĩre nĩ mũrigo akĩnjaũra nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro kamũrigo nĩ kamehia ũcio mũrata nake nĩ Jesu wangorire ndĩmũgwĩre nĩ mũrigo ndĩmũkomere nĩ mũrigo akĩnjĩra nĩ ekũnjaũra na ndona Susan Njoki kũrĩa Kajiado Kamau wa Wanjiru anyue thibitarĩ na Ngai nĩ ekũmũhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na hena maikazi nwetagwo Wendi Wanja wa kũrĩa Kangemi atigĩtwo nĩ Mom in Love na poreni sana na family ĩyo yothe Ngai amũhetha family ya wa Kenyara mahinda maya maritũ makĩha ona maithori arĩ thaa 8 ratigia ndagĩka 8 gũkũ nĩ kwa Inooro kengũhe ici njega cia kũrĩa kwa Wigo nĩ tondũ rĩu nĩ mena matereba mena ũigĩrĩrĩku na ũrakuona ũbacĩrĩri mũnene mũno na wahũthĩra Wigo nĩ ũraheo cashback wĩ customer na kũgĩa na app ya Wigo ũrathiĩ harĩ ha Play Store kana App Store ũkamĩ-download wa download app ĩyo ya Wigo ũgakorwo rĩu we kana ũgatũma SMS kiugo Wigo kũrĩ 20425 na nĩkĩo ithuothe tũroiga Wigo let's go reke rĩu ngũhoere nĩ tũgũgũtĩĩa mũno makĩria na tũkũgoce Ngai na tũkwambararie nĩ gũtwenda gũtũririkana gũtũmenyerera gũtũiguĩra tha gũtũrũmbũiya gũtũnyamarũra gũtũhatũra ona ningĩ gũtũhotanĩra Mwathani Ngai wa arĩa marĩ muoyo ikũrũkĩra andũ aku ũmonekanĩre ona rĩrĩa kwaritũho na rĩrĩa kwarũra goko ũkamateithagia maũndũ Mwathani tũrekere mehia na mahĩtia maitũ tũtongorie tũterebe tũrĩithie tũrangĩre tũmenyerere tũhotanĩre tũhonie twĩkĩre hinya twarana na ithuĩ twĩkarie magairo na ihũndũkĩro ritũ no tũrangĩre ona menja wa bũrũri maririkana bũrũri ririkana mabataro maitũ ririkana ũtũũri ume mathukuru gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba na ũikaro Mwathani turĩrie mbura na kĩrathimo gĩaku gĩtũkinyĩre Mwathani tweneana na kũrĩ we tũkwĩhokete nĩ ũgũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe marĩa matũgĩtĩire hinya ona tũtongorie na ũikarage na ithuĩ na ũthiage na ithuĩ tũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ twĩ nja wa bũrũri Mwathani honokera matahonokete na mahonokete matũrie kĩoro kanitha waku ũririkane na ndungata ciaku Mwathani mũigua tha na mũtugi rathima Inooro na rĩothe makuruhaine narĩo ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa tũgũbataire tũkĩhoya na macio na mangĩ maingĩ Mwathani na twĩ nĩ ũgũtũhingĩria wega-inĩ waku na wa mũrũgu ũcio Jesu Kristo Mwathani witũ nĩkĩo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho amen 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 rĩu etĩkia Ngai ũrũmbũiyo no hotanĩrwo ũnyamarũrwo no toranĩrio na ũrĩithagio nĩ tondũ mahoya nĩ marĩ hinya mathaa 7 mweri wa 7 na 8 hoya-inĩ mũkũheo mathaa-inĩ mũkuona ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo tondũ wothe hoyaga nĩ aheagwo wothe mathaga nĩ onaga na ũrĩa ringaringaga mũrango nĩ ahingũragĩrwo ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai nĩkĩkĩmĩtũragia na mũndũ nĩ wa methaiya nawe okeku wa Ngai ũtũraga wĩ mũrũmu ngoria mahotanaga atĩa na mũndũ wa methaiya rĩmwe rĩrĩa Jesũ onire mũtino wĩ hakuhĩ igerutwo mahohe matikagwe magerio-inĩ itherũ kuoya nokuo kũngĩtũma ngaĩrwo igai rĩa wega wa Mwathani ndĩ gũkũ thĩ ĩno nĩ hinya wa mahoya
hane ogwana Neinya wa mahoya ũnginyũkithagia ikinya Ĩraga na ngagire kande mbere ya mũnyũmbi Gĩũkĩria maru makwa njũkĩraga hotanĩte Satana bereria wĩra wake gũkũ thĩ ĩno ahoire kĩrĩma-inĩ matukũ 40 ihoya rĩgĩtũmetirie magerio ma ngoma one mũrũ wa Ngai nĩ ihoya rĩa mũteithirie karĩ maita maigana ndanokĩra ndĩ mũmaku ndarigwo tondũ rĩu nĩ gwakĩa kwambĩrĩria irangirĩte ngaũrĩrwo thimũ ngahũrwo ngaigua ta ingĩcoka mĩrengetinĩ ngakuĩre kuo nĩ hinya wa mahoya ũtũmĩte hane ũguo hana nĩ hinya wa mahoya ũnginyũkithagia ikinya ngĩraga na ngagirĩka ndĩ mbere ya mũnyũmbi ngĩũkĩria maru makwa njũkĩraga hotanĩ na rĩu arĩ na ariũ ithe witũ ndamũneana moko-inĩ ma Ngai Ngai ũcio mwega na mũtugi aromũririkana na muonekanĩre na mũrũmbũiye ona agomanage na mabataro make manyu mothe marĩa mũrĩbatara Ngai aromarũmbũyagia naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha menye Mwathani ona mũmwende onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie na inyuĩ gĩtũrane na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya mwĩ mawĩra-inĩ mwĩ mĩciĩ-inĩ yanyu mwĩ gũkũ bũrũri-inĩ mwĩ nja wa bũrũri kĩrathimo kĩu nĩ kĩanyu na njiarwa cianyu rĩu na hingo ciothe tene ona tene amen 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 njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom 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 na rĩu nĩ atĩ Fidelis Wang'ang'a nĩ arethagathaga nĩ gũtũthomera mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na arĩkania namo ĩmwe kwa ĩmwe nĩ getha timu ya kũihũria Jomo wa Nyathira ũndũ ũmwe na Rivari mwenyewe nĩ megũkorwo gũkũ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM na nĩgetha maũndũ magĩre kwagĩra. Karibu sana Jomo, karibu sana Rivari. Tumukumia Yesu Kristo hingo ciothe tumukumia unene wa Yesu uroka uroka na njĩra ya Maria agendia mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ Mwathani agocwo ameni o ameni ndutha haleluya tendereza Yesu ile ya karibu ereko ng'ondu ciaoke Jesu nĩ mũrĩithi Jesu nĩ mũrĩithi Jesus is shepherd of the goats. It's the good of the sheep. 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 Goti nĩ ikona thĩna mũno. Tigwetagwo handũ nĩkĩ? Mbũri nĩ ikona thĩna tondũ mbũri rĩu ti arĩa ma ti mbũrĩri. Nĩ mbũrĩri. Tondũ ng'ondu rĩ, ng'ondu anga nĩ kũroherera kana nĩ kũrita? Kũhorera. Ng'ondu ĩhoragĩra ta mwene. We ta wĩkĩre kĩratũ-inĩ kĩa ng'ondu ũngĩenda kwĩrwo wĩ mũhoreri kana wĩ mũritu. Ũngĩenda gwĩka mbũri njici kana ng'ondu horeri. Kaba mbũri njici. Mbũri njici na mena ũkorwo wĩna indo. Ndisi yayũka Ngai akĩrĩkia 10 mũmũhurie. Ndace kwaria mĩario na mena wĩna maguta mũturi. Wata kuga ũguo nĩ uge ndagĩrwo kĩa macira ci. Ĩkĩhinge. Na ndagiugũkwo. Maguta marĩa namo. Be. Igũrũ. Nĩ. Sasa mũtigakĩmũiyĩre nĩ ahera. Exactly. Now we are on the same page. Now we are on the same script. Ni karibu. Mũturi arathime na arume. No kũruma saa. Nĩ no mũrakarie. Rĩu mũturi nginya ũgaikaraga nake na thayũ. Nĩkĩenda ndĩmũtaimaga ũguo kahora gakinya maga atiga mũndũ mũthũkagia no joy rĩ niĩ ndiendaga handũ ndĩracema mũturi. Ndio brother. Nĩguo. Nditĩte maguta maku. Nĩ reke tuge no hĩndĩ heho athekire mũno haha. No na wĩthĩrwo nĩ ũrĩa wekirwo mũcemanio-inĩ andũ othe magomanĩte Inoro. Gũthekera ndungata nĩ ndigacoka. Maringire thĩ. Ngĩigua ĩyo mbũkũ ndĩrarĩ nyũmithia ate. Gĩtĩ o kĩrĩa kĩarũndĩte mũturi. Nokĩo kĩanũndire. After mũthekerera. Ndamuthekera niĩ ndatengemanire. Ndũkanathekere ndungata ya. Nĩkĩo ũraigua ndĩmũhete gĩtĩ. Karĩa kũhũre na njai. Njahĩ no ci njega ngĩhũrwo. Njahĩ nĩ ndũ mũturi. Nĩ mathĩna. Mathĩna maingĩ mũno. Kana nĩ kĩbako kĩrĩ njaga.
asa kau ne different kau ne ne different kau ke jaga ke kwenda gamodo ta Gordon na Mbugua a digital no bugu Mbugua ura kimenya kia jaga kwenda kuwa ne jaga bari ni aratho kare otherwise thank you so much mutavagire maundu mari ko mothe tuoka nigetha tuihurie kuihuria ni kuja kuihuria fiu nginya ihore fiu niguo yeah thank you Faturi karibu thank you asante ninyo mukire ko asante Inoro FM twi haha niguo tukomenyithia uria kurathia na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare ta kwamba mtu na amenunua. Komiti iliyoko hapa kama alikuwa ni mkweli angefata Inoro miaraho Ambukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma miaraho ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa 8 ngucanio ya uramati wa mugunda wa Embakasi Ranch nguko mucii wa Nairobi riu ni ucungereire kwiyumiria kwa batoni cia wikinae iria iragagia amemba. Mugunda ucio uria ni wa eka 14,000 ukoretwo kigucanirio ni wobici igiri o mwena ukienda gutongoria na riu komanda wa borithi mwena wa Njiru arori aria maragura migunda mwena ucio makorwo mari cemba na metheme gukungio wara. Ni mwandiki witu guku Nairobi Jathani Kamau uratariria. Ngucania ya mugunda wa Embakasi Ranch na ithiete na mbere kwehereria kuria mwahumwo gitongorio ni Nyoka Fimathenge na Muhuri Muciri worotete David Mwangi hamwe na Gabriel Gitonga nikire magutani kuri hanya na kekwagagia andu aria magurite mugunda mwena ucio. Mumenye ni gutunyo turatunyo migunda woka kwirwo ati uraheo taito ni taito cia maheni uraheo ukonyite mugunda waku thina no andu acio to ni tamaa menayo ya kwenda kuoya indo ciene na hinya na aria mahetwo taito moke marore migunda moke mundu eke kaundu mugunda-ini wake to kwina goons itongoretio ni Wanderi Gitonga ni ndeto ithiete na mbere na guthenia ikari kuria kiumekete ku mbeo njithe makiria ma 200 magomeire mugunda ucio. Julius Mwangi ni umwe wa aria manekora hatikaini ya ngucanio cia mugunda ucio Embakasi Ranch. Leo kiria kinginya githuri ngigwa akiuga atati uyo kasia riu ngikoma makihura na makidemenga ikumanagia na hau ni ndaikarire kuma thaa 6 ndacoka kuo kuma thaa 11 na nuthu hau ndinacara rorete uguo toro thibitari kuma thibitari riu ndikirie nyumba njikarite itari na wa gwika ite kumenya ni ate lazima no nginya uigue uru tondu ngikena acio ni anake anini mahota mathie methe mawira mandikwo no matige kutunya andu indo ciao. No mwena wao Mwangi na Gitonga ni meteteire na matenerie ndeto yo na kuga niyo ene rogamiria mugunda ucio kuona mena maratathi ma kuonania uguo. Andu acio ni aici aria maugaga muici hau mbere no ni waici. Mugunda witu mauikarire miaka 50 ni mageretie na njira ciothe kugera magoti-ini kugera kwi mikora gutire handu tungirehe insecurity kambuni-ini itu otherwise aria maracaria uyu insecurity ni aria maire na ni marenda gukunika uici wao. Kamanda wa Frithi wa Rwai Martin Wekesa nerutete mukana kwimena eri guthie na mbere na ngahiha guku akiuria muingi kwihuga kwenderia mugunda wina ngucanio. Kwa hivyo wananchi wasikuwe na wasiwasi, fanya uchunguzi nafanya, na hivi karibuni wataona watu wakikamatwa. Ile kitu inafanyika, wanakusanyana vijana wengi kabisa, na wakipata shamba ambayo haijajengwa wanaingia, wanaanza kukatakatiana hiyo mashamba, wakikatakata hivyo wanauza na kutoroka. Gerifa wa Tarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi jetagwo Jathan Kamau.
Na waikari itora ria Ganda kaunti-ini ya Kilifi ni matafanetie mirurungano makimenereria kiria marauga ni uici wa gicunje kia mugunda wa thukuru ya muthingi ya Amani iria iri gicigo-ini kiu. Maugite magurire mugunda na mbeca cia mucango indi riu ni utuikite wa gwitahirwo ni gitanga kimwe kiria marauga kigwateire mugunda na igeria ria ria gucaria kihonia rikaringa ihiga. Kuma mwena wa gicua-ini mwandiki witu Francis Madi niwe uramurika makaya mao. Aikaria ya maroiga kuri gitanga kimwe kigomeire mugunda uyu na kwambiriria gwaka nyumba ya guikara. Uyu ni Oscar Wanje, MCA wa gicigo giki. Tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2024 mimi binafsi nilileta shilingi 300,000 hapa kuchangia ununuzi wa uwanja huu. Na uwanja huu tulifanya harambee hapa tukiwa na community, tukakuja na yule mwenye ambaye ako na hili shamba mwanamke fulani, tulifanya agreement na committee na tukampatia pesa, na yule ambaye anasema ni kwake hakuwa hapo siku hiyo ya mchango. Kulikuwa kuna assistant chief hapa, tulikuwa na chief katika huo mkao na kila mtu anajua na agreement ilipelekwa kwa nini chief anaijua. Aikaria ya marathi na mbere na kuga matiramenya uria gitanga giki kiagwateire mugunda uyu makiuga mari na marua mothe ma kuonania thukuru uyu niguo wina marua ma mugunda uyu. Tulifika hapa na tukaweza kusaidiana na community kuchanga kununua hii plot. Ni jambo la kutamausha kwamba mtu mwingine anakuja anasema kwamba hapa ni kwake na amenunua. Committee iliyoko hapa kama alikuwa ni mkweli angefuata the legal procedures. Tuko na village elders, tuko na area assistant chief na chief ili aweze kuthibitisha uhalali wake kwamba hii ardhi ni yake. Marathi na mbere na kuga gitanga giki ni kiregete kugia na miario nao niguo gucaria kihonia kia ngucanio ici. Na kwa saa hii tukajaribu kumwambia ili tukamwita kwa chief ili tuende tuzungumze tuone kwamba mkweli ni yupi katika yule aliyotuzia na yule ambaye alimuzia yeye ili tujue ule kweli, lakini yeye alikataa katakata kabisa. Huyu Banyenye vile alikuja hatukuelewa ameingiliana wapi, na kwa sasa ameweka material zake, hata msingi ameanza kuchimba kumaanisha anataka kuchukua hii plot. Adoine ha Inoro FM kuma goko gicwa-ini kaunti ya Mombasa ni njetago Francis Madi. Amukira mohoro mangĩ ikĩhanda